tondu rimwe kwa Ngai ni kuonekaga ta kuregucia ugikarora kwa Ngai ri ni ta kureka kwigucia keho gutiri ihenya riho ukona mundu ungi ni aguthuka muno no we uri ohari uguo tondu kiria Ngai ekaga Saimo ri ni kuhe mundu mithingi Ngai ni hega mundu mithingi na Ngai ndahanyukaga uguo ndu meciragia Saimo yitu ihenya riri rina andu ria kwenda gutuika ndungata na ihenya gutonga na ihenya nirio rehoithetie andu mihianano reke ngure brother akuru kuri andu mekite ni guthiururuka no Ngai araria koiga atiriri nginya riria mugacoka harini ona gutire mburi ikuhonokia mundu Saimo matige korora dini tutige korora makanitha tondu Saimo ndakwira atiriri na ni ndire mundu ndirahura morutani maria mekuo ri ni mahingicite andu aya kanwa ka muthinjiri ri ni gatige gutindanga kiuga ni Paulo ni Judasi ni Gomi ni Iria gatwikaga katwike kigina kingirutwo kindu ni andu aria Yes, mwiroreri wakwa wi mwega ni ndakugeithia o kuria guothe uri ni ndi mwega muno andu aria mwi Kenya diaspora karibuni sana siku ya leo kwa hii platform yetu Saimo K TV Saimo K YouTube channel na asanti sana nashukuru sana kwa wale wote wamesubscribe kwa hii platform. May God bless you so much. Na pia niko na platforms zingine kama Facebook, TikTok. If you want to follow me, you can follow me over there. Na mi ushukuru sana by the way. Nejuga ino noyo jireli ogeni support na gukoroke ni follow na gukoroge subscribe. God bless you so much kwa wale wote umefanya hivyo na wale wote mnani watch na benye mna share hizi stories zangu. So before thina bere muno dina broti gukwendelia na dina broti ndirakwendelia ciringi 299 kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na riu ndigitie broti 5 peke yake. Ugo hena andu manjirite ndimaigire broti na ringi mundu no huragira thimu ugakora ringi namba ringi dina saver angikorwo no wanjirite nguigire broti ici cia 299 no uhurire ringi nigetha tugicommunicate tondu ni ndumirwo map rucini na ndona no broti 5 citigarite ni broti cia 50 by 100 ciringi 99 wagura cash na ukinunua na installment zinakuja 120. Ukitaka kubai hizi plot na installment ni 120,000 Kenya shillings, unawekelea deposit ya 50,000, balance unalipa na 6 months. Pia kuna plot zingine nilikuwa nimekuitia last week but one zenye ziko Isinya na Drakulide ni kundu kukulite muno Isinya ni kundu kukulite na kurakura na rate nene muno. Actually saizi kama unaweza taka kusettle, kama unaweza taka kujenga mahali unaishi karibu na Nairobi, cause Isinya si mbali na Nairobi. It's about 1 hour ukoro kuma Nairobi to Isinya. Broti shodera kwendelea shilingi 450 450,000 Kenya shillings na ne broti bado cia 50 by 100 na mugondo cio hutetie o hau fara tondu he fara i hau na kundu kuria ni guthakama Ngai riu mugaga kundu guthakara kundu kuria ni guthaka muno ni gwikirwo bicha hau wone 450,000 Kenya shillings broti cia 50 by 100 wakenda kureha na installment ukugira deposit ya 100 balance uri na mieri 6 installment cio kashiringi 500. For more information you can call these numbers 07 15 99 99 09 0715 99 9909 na mko karibu sana. The other thing that I want to update kana go inform it's about here Twitter studio ya Saimo K kama Saimo K Studios tuko na good news. Dena good news ndenda gukuhe uhoro wigi ringi hihi wina mwana waku hau ugukorwa kirikia form 4 by next year kana wina mwana waku hihi we hau ni arikirie thukuru na no warigirwo ni kothi iria ngika kana kuri ungi mutwara kana hihi ona to nginya akorwa arikitie form 4 na no murehe guku gwitu tukorwo tukimutrain na twina training tureka twina film video shooting video editing aikoro ni arenda gwika certificate he grade ira to au ikoro no nginya akoro na D+ kama anataka kufanya certificate tumpe certificate D+ kwenda juu na agikoro hihi no skills arakenda kugia nacio ciegi video shooting and video editing darafatara gukora na qualification icio no murehe guku gwitu na tumu-train uhoro wigi video shooting and video editing nitukumuhe opportunity yo na ningwiraga ati hindiria mwana waku either wa muiritu kana wa mwanake atrainda guku gwitu wa murehe handu haria hagirire tondu skills iria turamuhe
ndagacio na kundu kungi na umake undu ucio ndakwira skills iria tukumuhe guku ndagacio na kundu kungi guku tukaga maundu tumekaga practically okorwo ni kamera, chukua kamera tuone kazi yenye unafanya. Kamera inatumika hivi na hivi na hivi. Twarikia gugufundithia tukagutwara field-ini ukona uria nyamwe ati mundu ucio akiuma guku anatoka huku tukiwa tumemuivisha sawa sawa. Ugu angikorwo wina mwana waku wi hau na ni ukwenda akorwo akilearn skills ici cia video shooting, video editing, film making, we are here for you. Aikorwo ni ukwenda hihi gukorwo kimrehe guku January twaririe orotene tondu tutiendaga kuoya andu aingi. We just want to roya ona bani ni tukuhota kumanage nigetha tutigakioya andu aingi nyingi turemone kumahe kindu kiega na ni turenda kumahe knowledge na ugi ucio makorwo menaguo. Angikorwo no enda gwika kindu twitaga DJing pia tunaweza mpatia hiyo course. Photography by itself akorwo photographer munoma sana, photographer munoma sana, murehe guku gwitu ni tukumutrain maundu macio mothe about kiria tumitaga atia ni tugukorwo by the tukirehe kothi ingi mweterere oguo maundu maria turamurehera next year maundu maria turamurehera guku ni maingi muno about graphics design. Aikorwo no ende kulearn about graphic designs, we are here for you. Maundu macio mothe. Aikorwo no ende kumenya uhoro wigie digital marketing, aikorwo no hote kumenya maundu no ende kumenya maundu tamaya muonaga ngika haha uhoro wigie podcast na kiuguo, maundu maya mothe no tukorwo tukimonia mungi tucerera guku gwitu. Undu uria gwika no gutuhurira na namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724333313 na njugaga riria warehe mwana waku guku to kumufundithia tu to nginya kumwariria by the way tukariria mwana ucio akorwo ni hindi ararikirie thukuru tukamuonia uria bururi uhana kana guku ground ni uko kwahana na onarikia guthoma maundu macio mothe tukamuonereria gacira tukamara ungigera gacira gaka no gakumiriria handu hega uguo gutwa mathomo tu ni guku ni mucii by the way we are brothers and sisters. So ungikienda gutujoin hura na mbeo ya thimu na twi haha nitu gukuhe details ciothe iria urabatara. Yes, karibu sana. Nindamunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu ekuria ri toguo ndaikwira hau kabere na muthenya wa umuthi toguo muona ndina ndungata ya Ngai ya njerera na ni njwiti mugeni maitho-ini manyu andu aria hihi twambaniririe nao guku tene tukiambiriria mitambo eno ri muthuri ni njwiti mugeni maitho-ini manyu ni turehanite nake oro wega muno na another than Apostle Shadrack Kahonoki na tugatungata Ngai muno mitambo-ini ino niguo baba na tukona Ngai muno ni turete Ngai na nginya ni njui ona andu amwe meguku no marute wira niguo andu aria hihi wana tungata ni monete Ngai kugerera maguta maria Ngai akuhete. Amen. So muthenya wa umuthi ndi gutika muno ni gukorwo ngihosta Apostle Kahonoki thiini wa mitambo eno. Amen. Na ni ngwenda muikare hau tutege matu niguo tuigwe uria Ngai arenda tondu Apostle ajiraga ni sai mureke ngwire ni reke njaririe Ngai niguo ndikwenda kwaria maundu mangi ngakianga niguo nike twari uria Ngai arenda uguo muikare hau tuigwe uria Ngai arenda na ni njui ni tukurathimwo muno Apostle karibu sana. Amen. Thank you muno Simon. Niguo Ngai akurathime. Amen. Na ndakena muno ni tondu wa guka ni hinda ine na iterega guku na ndikiurite na uru niguo ndirambite gukorwo ndi mahoya-ini o ngithaitha Ngai witu niguo no ni njugaga guku ni mucii ona ndoro na ndani na miaka igana nima ni guku ndoka na guka ingirite mirango ngoraga imihingure tondu ni kahinda kana na iterigite guku niguo na ndikirigite kwaga guka guku ni tondu ni kuru kana ati kurare na mbara niguo mundu ni amba kuhoya. Very true. Na mundu wa Ngai ni athiaga akihoyaga akiraga mwathani Ngai amuteithie Simon witu ni tondu Ngai atwitite hena gitumi na atwitite ona turwe mbara na tutige kumaka maundu maria mariukaga Ngai arikoragwo haria mwena ithi koguo ni ngikoretwo ndi okuo wega na no ngiumi no ndirahunjia injiri na no ndiragocithia Ngai. Amen. Ndukireke ngeithie mwiroreri wa channel eno mugeithie mwiroreri wa channel eno ya Simon K ni ndakugeithia haria hothe uri thiini wa ritwa mwathani witu Jesu Kristo. Jitagwo Apostle Kahonoki na Jesu ni mwathani ni ahonoketie. Karibu sana tuigue kiugo kia Ngai umuthi na Ngai ni ukurathima. Amen. Amen. Thank you muno Apostle. Ndi toikara tutakuona na gwa kahinda niguo no ni ndirakionaga wa ringi twahuranira tuthimu kanjira ndirio kuo Ngai no amenyereire niguo na ihinda ria Ngai riagikinya no gucoka niguo nigetha tukirio andu uria Ngai arenda niguo na ihinda ria Ngai no rio rikiagiriire ni ma niguo ni riakinya niguo
na ni ndikire okuo andu manahurira thimu muno niguo ona ni njura makanjuria atiriri muthuri kawathire ku ari ndano na to comment haria aposto kahonoki niguo nigwikaga uguo bara ni ciukaga rimwe niguo na saimo cioka bara ri ni tutingigiria cioke very true tondu umuthu no warahukirwo ni undu na warahukirwo ni undu ucio ri kiria tubati ukohera muno ri ni gutoria very true tutikaigwe ningi ni wathire ugikua kana ukinywa macohi kana ukiuma wega-ini wa Ngai rimwe saimo bara ni ciukaga na ringi andu ni mareka ku understand mundu niguo riu ukona he ona saimo ndarani understand one murata wako ukona kana ukona ona shirika ri angamatirani erewa ndio mundu riu gakinya handu tikura mundu oraga ona tikwihitho wihithaga no ambaga kuhorera ukambokera mwathani ni ngwenda kwamba kumenya wendi waku thiini wa utungata wakwa koguo riria ndonire ni kwagia na makombe 1 2 ri ngikiamba gukihorera na ngiamba kuhoya ni ukuririkana ni kuri hindi mundu wetagwo Joshua muthinjiri Ngai atumire andu matware ndumiriri ya macakaya kundu na magithie magitwara ndumiriri no ni mathire makinyitwo mundu retwo Saimo andu acio tumite makinyitwo na makenjithio nderu nigetha maconorithio ni kuri andu ngiciria kaundu kau Saimo ri undu cio no aturire Joshua muno no oka akimera atiriri abai muikare Jericho muhoreire tondu nderu no ikumera no ikumera tondu riri no korwo hi Saimo no uthi wenjithio nderu ni ona taru wina chano eno ri gukiri mundu geragia uria gakwenjithia nderu ndakwira Saimo kuma twi Sahara tondu twambiririe Sahara niguo na nigukenera Ngai tondu twambiririe kundu twairagirwo kundu twaheaga ni riua muno ndi mundu narigwo Sahara kwariku Sahara twagira video ici handu nja na ndakwira ta githaa giki apostle mundu akoragwo ahite ifio muno na no ndokaga ngakumiriria ngakwira brother Ngai no agoka wa ni kuririkana hindi twagirwo muno ni hindi ya campaign by the way tondu speaker ciokaga iko haria tondu ramiri hau rigo andu magithiuruka mahika campaign ciao ri twambaga kureka marikie tondu nigetha tuthie na mbere riu ngukwira atiri Saimo witu kuma hindi yo ri timiaka iri kana itatu ona ni ndiraroraga tubica twaku twa tene ngono no arika mundu kahinju hindi yani ndwa wario kamundu wega tari na hinya cia hindi yo ona ni ndiahana goguo no kuma hindi yo ri kuri andu mana gwetha makwenjithie nderu eni maguconorithie na reke ngwire Saimo muthi Ngai ni akwendete amen andu aria makwethaga tha ici makwenjithie nderu icio ri tutirari horo wa nderu ici niguo niguguconora kwenjwo nderu niguconorwo ati manyitirwo makirengwo nderu wega thiei mwitiaga na nderu muno magiconoka muno riu makinya kwi Joshua arora andu akiuria niki mundu ucio anjika no ngwirihiria kuri andu aya no muiria ndirihiirie ri amerire maikare Jericho nyumba mahoreire nginya nderu imere riu koguo ri nigukinyaga handu Saimo ugikinya hindi te ndoro no yuke ri na hindi te ndingia guka kana wi muthingu kana nduri muthingu nigukaga hindi ya guconorithio mundu agakiria ukwenja nderu uguo huruka my brother kindu kia mbere ndukecirie kunywa njohi ndukanywe bangi ndugathi kunywa kumi Saimo witu kana urekie kiroto kaba wambe horere nyumba ona heru boro-ini tu ni your sister ndurago ikarai nyumba na ni mandiko ndurire mandiko ndirakorire mandiko ha maraiga ikarai nyumba omukihoyaga marakara mangai no mukwituka idanire gukinyai itukute endereza turanagia wathiomo aboikare nyumba reke ngwire ndugatinde ukibicana niguo tondu ria ndu ngimenjwo nderu my brother ri uiguaga pastor athire kumuna niguo anyua njohi na guku kawangware ugwe hinda ru wendo njeru nderu ri ikare nyumba ndukambe kuingirira maundu ndukatindanire menye nderu apostle ni cienjagwo na mithemba mingi muno tondu ni ukoraga riki ri ona ni wahuthirwo murata waku akwenje mutumia wa ni nginya mutumia okay uguo
ugakora kihiko ni giathuka na maundu ni maihura goko social media we na weru ukaingira depression lu ukaiga depression ini hakiri gakwira ru ni kunywa mungari we defendi ni wamenwo ni waikirio rejection wahura Simon thimuri akarenga tondu riria nderu cienjwo ginya pastor wanyu ginya bishop ginya ona kungi mamu wanyu yageigwa maundu maku ni mathuka ri ona mamu wanyu ni akuigwa ru nduratuma cukari akure ru amuhurira mami no no ambia kuga guku mundu no njeri wi mutwe guku no kamburi wi hakiri ndakwira aya ngiri ndiyo nike kiamanyitire ndiwe kabaingia ciarire iguru ita ithigu tondu riri ita riu ria guconorithio my brother nginya mutumia waku kana muthuri waku no age guku understand very true riu ukoragwo wi wikate nikio ru rwimbo rwinirwo ni your sister arutite mandiko-ini ati ikarai nyumba na ndirakorire mandiko macio haha nduri haiya kuge biriha athomete mandiko ati ikarai nyumba eti mandiko riu ri nitwire muthikiriria atiriri no korwo apostle Kahonoki ejetwo nderu niguo akarugama niguo kana tiguo kuri very true nigetha ngahota kurugama Simon witu ndurwo ndwike kindu niguo riu ndikire na thayo niguo na no ngithiete wega amen ona korwo ni ndagikara ndirakiambite guikara nyumba niguo na ni wega ringi tondu ona njonaga atiriri ringi riria ona waikara nyumba ri niguo ni ukoraga nginya meciria makuru no akorwo wicu ni wacenjia ukahota kwaragania maundu wega no ukamenya haria ukwambiriria ndiki uguo ni undu wa bata na ndukanarwe na hinda riu Simon ndakwira tondu ni ndikanyuiriire nie niguo nie ndi mumote wega nie baba ni anyonetie thina agacoka akandeithia niguo ndiratongorio ni Psalms 91 90 verse 15 niguo Psalms 90 verse 15 Daudi akira Ngai atiriri Jehova ndathima ukinyirie utugi waku kuringana na miakera unyonetie thina very true riu ni Jehova ni anyonetie karuo kega ena mubango nani na ngwenda ukuro Simon ungigakinya hinda tariu ona koreti gukinya ri ndukanang'ang'ane niguo ndukang'ang'ane na ndukanarwe ukahorera o nyumba wire baba ni njuru ni ruhuho na no rukuhituka Ngai akiri mwega riu ni ndaguka kwaririria baba itu ni tondu ona kuma hiriria othe unjui ona ndagerera moritu-ini na mbara ndire ndarekia kioneki kindu itangika ni apostle Kahonoki no kurekia kioneki ndire ndarekia kioneki na no njaragiriria dadi riu koguo umuthe ni kwenda twarie ciugo mwathani Ngai akoretwo akindeithia Simon witu tondu bururi uyu ni witu na bururi uyu wi witu ri thina uria ungigukora umuthe Simon ri urakora mundu wothe very true ugakora gitonga no ugakora muthini urakora muithiramu ugakora mukristiano ugakora andu akirira iyo na muigite nitucokei kwi ngomi iyo no ndini na he tungi turetwo tuthuri ngui ugakora tuthuri ngui turia turaruma Jesu riu ri ngwenda kuga atiriri Simon ithuothe ndeka uthuthuria wakwa ri niguo ithuothe ri kiria gigutuhonokia niguo no gucoka hari Ngai niguo tondu gutire thibitari ya muithiramu gutire thibitari ya mukristiano gutire mo thibitari ya andu akirira gutire moshari ya gikuyu gutire moshari ya jaruo ngari yagwa iroraga andu othe very true thina uria wina gutire ati mundu racagura riu tutinde tugikaniria miario tutinde tukirwa anga we ugaga anga we wikaga ni undu uria mwathani andeithĩtie Simon andu othe ni tucoke hari Ngai tondu bara iria ciekuo ni bara nditu muno na ngoro cia andu cina maithori Simon witu ni tondu Jehova ni heretie migambo ya gikeno migambo ya gikeno ni mithiru macakaya na ruo ri ciurite ngoro cia andu mitino na ikuo ni nyingi tugwika atia Simon witu nuginya riu twire baba atiriri reke riu tumathie uthio waku reke tucoke hariwe mwathani Ngai witu tondu ti ndini ici ona ti atongoria aya turatinda tukiaria uhoro wao Simon ati atongoria ona ndukahenio ni mundu wothe ugukuhenia ati kwi kundu kuriagira Ngai atariho gutire niguo na koretwo akiaria kiuga atiriri gutire ungihota kuria na gukena mwathani atariho very true Simon ndu ni mageretie kwiyethera thayo makageria gwetha mbeca nyingi muno nigetha methe thayo no ngoro ciao ni ndwaru andu ni mageretie guthi bururi wa nanja nigetha mone kugacira no kugacira kwa hatiri niguo andu ni
mageretie guikara Nairobi matiga ikare gicagi nigetha mone nari korwo ni tukuona gukiagira Saimo gwathie na mbere na guthuka nima o riria arigia munabii ugukere andu batiriri tigai maundu maingi riu abai muthie mucarie uthio wa Ngai na mwacoka hari Ngai ri ithe witu niwe wina kiugo kia muico niguo Psalms 139 verse 15 maitho maku ni manyonaga o riria ndari kiongero ndio kou ndaini ya maitu ri mahindi makwa kimagathikania ri ndwakirite ni wamaragiria korwo no twethe mutumbi tha ici ri Saimo ucio watukumbaniirie akiuga ni kugie Saimo na riria gwaciaragwo Saimo ri gukiuma ciana nyingi ikihuna niguo ndakwira no anyita nima aciari cio makiuma na kindu gitagwo tauro thibitari ciana nyingi igikua Saimo witu na riria gwaciaragwo Apostle Kahonoki ri gukikua ciana nyingi niguo imwe ikiguruka Saimo imwe ikinyua bangi imwe igikua tene ithuĩ Ngai agitutua matigari ena gitumi koguo Ngai araria koiga atiriri no tucokire riri ni wa Ngai thaici andu mareciria ni githurano giguteithia andu ti githurano giguteithia andu Saimo Ngai ni aritie na nabii aria menyihitie na aria moragia baba urenda atia gutire kiugo kingi gitigarite na nikio ndoka tiga o kiugo kia Ngai ni nyonete andu makibishana muno makiuga ni uria gutire kindu turabatara tutirabatara mu president mu Gikuyu kana mo Jaruo kana andu kana mo kabira uriku kana your brother kana my brother president turabatara Ngai niguo orire turikinya twire baba atiriri ithe witu twacoka hariwe kiugo kia Ngai kiriga thiini wa Samueli wa mbere Samueli wa mbere inyanya kwambiriria muhari wa 6 niguo mariko maraiga andu makiuga matikwenda muthinjiri Ngai wetagwo Samueli tondu niwe hamathamakagira na Israeli makiuga ni twanoga ithuĩ tutikwenda guthamakirwo ni iburi ria Ngai Saimoni ri andu mariuma iburi-ini ria Ngai taru riria tuturaga nawe ndanakwira nginya twikuria Sahara ngikwira Saimo akuru ni ukwenda gutworia nako ni ukwenda gutura wina thayo Saimo ndukanoime iburi-ini ria Ngai very true ndukanetikire ndukanone ta kurathie wega uhoe mehianano nima ndukanagie na tamaa uge atiriri chano no ingimikona nona hari ni guthie wega iburi-ini ria Ngai Saimo witu njata yaku guture sainite amen ona ngikorwo ni kuroneka Saimo tatarathie na ihenya ri tondu rimwe kwa Ngai ni kuonekaga ta kuregucia ugikarora kwa Ngai ri ni ta kureka kwigucia keho gutire ihenya riho ukona mundu ungi ni aguthuka muno no we uri ohari uguo tondu kiria Ngai ekaga Saimo ri ni kuhe mundu mithingi Ngai ni hega mundu mithingi na Ngai ndahanyukaga uguo ndu meciragia Saimo witu ihenya riri rina andu ria kwenda gutuika ndungata na ihenya gutonga na ihenya nirio rehoithetie andu mihianano. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni yarami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni juni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments iri hagu guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo
ni drone ngitagwo Royal Brain ugo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana kugu kwenda gukwira atiriri Israeli makirio ngoro ni Ngai na makirio ngoro ni munabii ugwitwo Samueli magithie mbere ya Ngai magithie mbere ya Samueli makimura ithuĩ turenda muthamaki witu tutikwenda gutongorio niwe kugu ni moime buri-inĩ ria muthinjiri Ngai na ni moime buri-inĩ ria Ngai maigwa omekwenda gutongorio ni mundu no Samueli agithie mbere ya Ngai akira mwathani atiriri taigwa andu aya uria maroiga ati matikwenda ndi matongoragie Ngai akiarĩria Samueli thĩinĩ wa Samueli wa mbere 8 ũngĩambĩrĩria hau 6 ũikũrũke rĩ Ngai akĩra Samueli tiga kũmaka andũ anenio mandega andũ anenio mandega na tondũ nĩ mandega rĩ meke ũguo mekwenda Samueli agĩcoka harĩo akimera atiriri thĩna ũrĩa ũkũmũkora no ũrĩa mũkũrĩa nĩ kuma raini-inĩ ya Ngai Samueli akĩmwĩra anake anyu na iretu anyu magatuĩka ngombo nĩ mũgathenio mũno nĩ mũthamaki ũrĩa gwĩka atia ũgũka no makiuga matiramaka Saimo kĩrekerete andũ thaa ici nĩ kiburi kwaga gwĩtigĩra Jehova kwaga kũmenya nĩ harĩ ũrĩa tũbatiĩ kũgoca Saimo nĩ harĩ ũrĩa tũbatiĩ gũtũgĩria ona ko twathurana na Saimo ndũmĩrĩrie no tondũ andũ nĩ makameririkana Saimo ona kũrwo andũ megũthurana mokire tene na niĩ ndirĩ na thĩna na gĩthurano tondũ nani nĩ thurana no ngwenda ũndũ ũmwe Saimo witũ twambe twĩhoke Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tuthie mbere ya Ngai tumwĩre atiriri baba niwe tubatarĩte bara iria ciĩkuo na mĩrimũ na ikuũ rĩ Ngai niwe tubatarĩte baba tũrĩ aconoku Ngai witũ baba nĩ ũtũconorithĩtie macaka ya 5 mweri wa 14 nginya 15 atĩ anake aitũ ndaci matiraina mayũrĩte stress ciana citũ thaa ici cianake macaka ya 10 macaka ya 5 muhari wa 14 Saimo atĩ ndaci anake matinaga na Saimo anake mainaga ndaci nĩ kũhũna no saba rĩu mũthĩ anake rĩ maraina ndaci kũ anake nĩ kwĩraga mareyũraga anake nĩ bangi maranyua mwana witũ anake mayũrĩte njera nĩ ũndũ wa development tondũ kĩeha nĩ kĩharũrũku na nĩ ngwĩrire wega tũkĩambĩrĩria atiriri atĩ Ngai ithe witũ rĩ nĩ woninĩte mĩgambo ya gĩkeno koguo andũ matigatinde makĩũria nĩkĩ kũrathiĩ anake ndaci matiraina airĩtu aitũ ndaci matiraina tondũ anake mainaga ndaci tene nĩ kũhũna mwana witũ nĩ maũndũ gũkorwo me mega tareke ngwĩre ũndũ ũmwe tene ona nĩ wonaga timu cia mĩbira mũno icagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũkĩrerwo tondũ anake marĩ no camba na anake marĩ ahũnu no mũthĩ ũyũ rĩ anake matiraina ndaci nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa macaka ya 5 mũhari wa 14 ina 15 atĩ na wathuri nĩ mekĩrĩtwo nginya heho tondũ kĩrĩa tũrabatara thaa ici mwana witũ mano gũcoka harĩ Ngai no gũtuĩria kĩrĩa harĩ baba twĩre Ngai tũteithie mwathani baba reke tũcoke wega-inĩ waku Danieli 9 mũhari wa 4 nginya 5 Danieli agĩthiĩ harĩ Ngai akĩra mwathani baba nĩ ithuĩ tũkũhĩtĩirie ona tũgakĩmaramara we mũthingu rĩ thikĩrĩria tũgĩkumbũrĩra mahĩtia Saimo tũtanathiĩ mũno rĩ na arĩ korwo wahutĩria kiugo ĩ thĩinĩ wa Jeremia nigetha tũrathimwo nĩ Ngai ithe witũ tondũ nĩ wanjĩrire haha ndoka tũgathoma kiugo na nĩkĩo rĩmwe njĩtagwo kanjĩra mũthĩnjĩri ndũke tũthome kiugo nĩ tũikarire mũno Jeremia 16 ũngĩambĩrĩria hau mũraini wa 6 rĩ nĩ hegũkorwo he hega na Ngai nĩ egũtũrathima Jeremia 16 Jeremia kĩndĩmĩro rĩo rĩu 16 verse 6 kauga atiriri
Andu aya othe tuguthio kahora hau baba witwe tondu hena kiugo kia Ngai ndirenda tuigue tuthomere. Andu aya othe o aria anene na aria anyinyi niguo magakwira bururi uyu na matigathikwo kana andu mamaririre atiriri mundu wa Ngai niguo mani macakaya ma Jeremia ni Jeremia araria niguo na riri ni itura rina irakarire ni Ngai niguo na nĩ ngũhoya Ngai mũno na ndeithio nĩ mwĩroreri nawe Simon ũndeithie na athĩnjĩri arĩa maranjigua mandeithie tũhoe Ngai Jehova ndagakinye ihinda rĩa gũtũhũgũkĩra na gũtũikĩria moko. Simon Ngai ithe witũ angĩaga gwĩkĩrĩrwo rĩ tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ ndagayanaga ũgoci wake na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩona gũtirĩ mũndũ wĩ mwena wake ithuĩ twokĩra rĩ no gĩthurano gĩa 2027 no gaikarĩra no tagaikarĩra tũkĩambararia andũ thina wako na tigithurano kana kwa guthurana twambararirie atongoria tukiambararia ahunjia tukiambararia anabii tukiaga kwambararia Ngai Jehova na tukiheria Ngai na nikio ngwiririe atiriri hindi ya turiheria Ngai maundu-ini maitu tucoke twehere iburi-ini ria Ngai ni menyamaro na ruo na thina igatukora na nikio maandiko maiga thiini wa Jeremia atiriri ati andu aria itonga ona thini magakwira bururi uyu na matigathikwo ona kana macakairwo ni mundu ona uriku tathikiriria andu aria itonga na thini ri magathirira ithiuko rimwe magathirira handu hamwe thaici turaria na Simon witu ri gitonga na muthini ni kurira mararira thaici gutire mundu wina thayo tondu Ngai ni weheretie mitheko Ngai ni weheretie gikeno gutire mundu wina thayo Simon witu na nikio tuinete rwimbo tukoiga atiriri tara wone gitonga nginya muthini na cianari no kurira mararira ati magathikwo na gutire mundu ukamacakaira mwana witu koguo turatukiaria turoiga atiriri gitonga na muthini ri mundu wa dini no tari dini ri mundu wa kanitha na tari kanitha no ri andu othe ni kurira mararira ngari ya gwekoraga 12 niguo mirimu iri aikuo Simon andu maratinda India tondu gitonga na muthini ri magakorwo marira-ini imwe na gutikona ka mundu ukamacakaira ta thoma hau kenda ruga 6 uthie kenda na Ngai ni guturathima kauga atiriri ni gukorwo Jehova munene wa ita o Ngai wa Israeli ekuga u atiriri ni gutuma ngatuma kundu guku gutige gucoka kuiguo mugambo wa nduruhi ona kana gikeno ona kana kuiguo mugambo wa muhikania amen ona kana wa muhikio na inyuĩ ni mukeyonera maundu macio o matuko-ini manyu amen ati Jehova Ngai aroiga atiriri ni gukorwo nie ndi Ngai ri ni kunina nganina migambo ya gikeno Simon migambo ya gikeno ni mithiru na migambo ya gikeno gutiri macakaya nimo maingi thaici turaria angikorwo ina group ya WhatsApp hau ri ngwiciria ni ya mathiko ngwiciria ni ya murimu ndigwiciria na group iyo ya uhiki ona he ngindatumirwo haha ya ino haha post itakiri hanene nigetha maundu mamwe tukaragia niguo ino ndona rauga ati medical koguo ni migambo ya ruo na Simon korona uthie ground muno ri na andu uria urehete haha ri moke mahonjwo ri ndigwiciria he mundu ukite akoiga uri onete kiama moka o kuga uria marenda guteithio ndigwiciria ni urehete ha mundu akoiga ati ndina milioni 5 njira ingi kana cio athikiriria mundeithie kugaya milioni 5 ya mbeca ici ndeithiai mokaga kuga uria makwenda guteithio mokaga kuga uria meguteithio na ni aria mahotaga gukinya ha Simon niguo tondu migambo yake ha na mokaga ha mayurite kagacibu mundu akaheana rugano Simon ona ithuĩ twi mwena ora tukenda kurira niguo ona ni wegeragia kumathikiriria ati nduriraga mundu wa Ngai tondu migambo iria ikuo ri ni migambo yake ha na ya maithori roho wa Ngai akiaria ri ariga no nginya riu twambiririe gwetha Ngai Simon ithuothe ona ni apostle Kahonoki riu haria twakinya kiha giki ni githire muno kai Ngai akirite niki Simon witu tondu iguru ni tarikirite ri itu na gitugi ni tarieherete ri kakurathi atia Simon ni twitikire anabii aria megutwira ma uria Ngai arenda niguo ni tuombe tutigane na githurano gia 2027 tondu githurano kiu gitingiruta andu Kenyatta niguo thaici ward ya Kenyatta iyurite ka niguo Simon gitwara mundu thaici Kenyatta akoya rucio thaa 10
haria casualty no na tha ici apostle ni he hinde twirika gutwara murwaru hau o andu mokaga guku murwaru akanyiteka uthuku tugakinya Kenyatta kindu ki ngiciragia ni twakinyire Kenyatta kindu thaa kenda uguo thaa kenda no murwaru ri cia rucine thaa kenda cia rucine na tukiandikirwo tukirwo case yake ni emergency riu tukirwo atia ngambe athia hurwo mbica handu twathi hau tuga ni emergency twirirwo hau mundu wothe na emergency tumaga hau kindu thaa 5 cia muthenya ndarugamire nginoga ngigwa tai atiriri na ndeke ngwire Simon ndugecire no muthenya ucio tu ono muthe ungithie thaa ici turaria Kenyatta na riu Kenyatta ri tuoya tondu niyo thibitari ri kiwikaine niguo tutinari uhoro wa Murang'a tutinari uhoro wa Nyeri niguo tutinari uhoro wa Naikuru niguo tutinari uhoro wa thibitari ri ingi a Kiambu tuoya Kenyatta tuiga atiriri Simon witu daria ta ndungata ya baba na rikorwo Ngai ateithia mugambo wa andu mawigwe amen andu maikona apostle Kahonoki tondu ni ndina thina na siasa niguo ona ndina thina na ithurano niguo no ndina thina atiriri maundu maria turatengerania na motha ici ri ni mekohonia mundu wi Kenyatta ona twaheo muthamaki mwega ni akohonia mundu ni akohonia mundu wi Kenyatta as accident ici ironeka ri tondu ihana tari mahuti ri Simon niguo tatu tangiamba twiciria atiriri niki twikite hari Ngai kiuria giakwa no kimwe tondu president uria uguka ndagihota kurugamira ndagihota bara imwe ni kiroho na bara imwe ni spiritual Simon witu na ni njui o wega toria Ngai aturaga muoyo kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Isaia emwe muhari wa 19 ati mungikajigwa na munjathikire ni mukaria irio cia migunda yanyu nima kugu haoro akomba gwathikira Ngai na gwetha Ngai ri ithu turabatara o gukorwo twina mutongoria witu witagwo Ngai niguo o uguo tu Simon ucio uheaga nyoni irio ati nyoni ndirimaga na mandiko mariga ithu twibata gwika nyoni kau na kanyoni ndugakora kena pressure niguo kanyoni gatire sukari kanyoni gatire murimu wa diabetes kanyoni gatithia ya kliniki tindikanyitwo ni ati ona gutire janjo gatindaga pressure ati pressure thaici ri andu ni mena ihoru Simon witu itokana ni mena pressure inu ya andu maigarikara uru kwe nyamu atiriri brother ha korwo no twarie mari na andu metikagira ria ndoka Ngai akandeithia ngaguuria maundu mataraguurio no tari na ndawa muhuko haha hai ni hinya irari otagitheri niguo na ndawa ici kabatithio mirimu ino ni ndereruo ni mutumia omu arahire mirimu yo itari ndaigua arahurira thimu aranjira ikara South Africa na Ngai ni mugatone ni athiete amuhonetie mirimu iri arandaririe ni ndingikwira ni uriku ndaiguire amoro etwo agando ucio oiguaga heho hari oiguaga riua hari oiguaga inegene tondu ni mapepo na ni kigongona hatari kingitwaririria my brother kaba twire anduma ati thaici tunyitiriire mandiko mare Jeremia 16 mwari wa kenda ati thaici Simon witu thibitari ni weraria eko kindu kiraria ni thibitari mundu wa Ngai na nini nguririkana hindi imwe ngerwo na maito witu Simon ari mukuru na niwe ni ndari kihingara kia mami atanahuruka niguo na ni ndaretwo ni maito witu tondu maito witu arahurukire na miaka na ite kindu hau ugu niguo Ngai ni aramutaithirie no ni ndaretwo ni maito witu ndikori ora soso ni ndiakorire soso niguo na ndiakorire guka riu ndakorire maito witu no nake ari o mukuru niguo no ngirwo ni maito witu Simon ri ni ngorete agikuruka na hu mugunda arungurirwo agoka agitauka kakamuti nima ni ndanete ena malaria head miti matherukagia na mariga ikombe kimwe na ni atuhea twiciria ugoka wega o thaici ukambia kurima tondu riri ti bara ciari kuo no iyo yari mirimu ndiari ndwari niguo Simon witu no riu muthe thaici ri uri utari na ndawa muhuko kuma munini nginya munene mutongoria na atongorio ona thwo ona mapasta ona bishofu aige thaici mena mirimu ya cukari ndakwira no kuririria anga ni kwa muthuri uriku andu mathiurukite reke ngure brother akurukuri andu mekite ni guthiururuka no Ngai araria koiga atiriri nginya riria mugacoka hari ni ona gutire mburi ikuhonokia mundu tathikiriria mugwire kaundu kamwe ngumakie Simon nduwe nginya mundu mugondare na hinya wa kuhonia atia mundu mugo mandiko maraiga atiriri mbugu citagwo hari mbugu ni guitwo citagwo ruwaine no ni
uma harĩ Ngai koguo Jehova angĩaga kuona rĩ gutire kĩonio no mwe gutire mundu ono mwe ũngĩgũthondeka niguo andũ matigĩte Ngai magathi kũrĩagwo magĩciria twathi Njambũri 15 nĩ gũkwagĩra Ngai araria koigatĩra na mũgambo mũnene Simon na nĩ kũgena nĩ ũndũ wa channel ĩno tondũ niĩ nĩ wanjĩrie njuge ũrĩa baba arenda ithuothe rĩ nĩ tũcoke harĩ ithe witũ tondũ nĩ gũconoka my brother tũconokete na gũtirĩ mũndũ ũtararĩra andũ nĩ matige mbara na nĩkĩo njambire ndaheria kanitha na ndini niguo ndarehe Ngai tondu na watinda ho kiuga nga nĩ ciathire kanitha wanyu niguo mundu wa Ngai no uri nyua ndawa very true ona watinda ukigamba no ukora nyumba ihinge ona watinda ukigamba mamu wanyu gitanda-ini ukihonio ni kihonia kingiuma ku tuhota gwiciria ni president wina kihonia niguo njugire tiwe na nikio njaririe horo wa mandiko thiini wa Samueli wa mbere inyanya yothe ikuruka ati muigire ni mwarega Ngai na mwarega muthinjiri murenda muthamaki oyai magicemania na ruo ruingi muno riu akigo giki wathoma ri Jeremia 16 ri mwari wake ndari kiugo kiiga atiriri ni gukorwo nie mwathani mwene hinya wothe Ngai wa Israeli nguga u ni ngunina migambo ya gikeno ona mitheko niguo migambo ya gikeno na mitheko ni ngweheria thiini wanyu na nduhio ni ciathire brother yo ndu andu mararaga makiina tene ndakwira nigukena arenda ume harĩa ũgathii ũkahorerie nĩ ũthiĩ ihenya nyũmba ũrĩca iria wĩna cio na rũni brother ona ũngĩkora andũ harainwo ndaci nĩkuga horia rwĩmbo my brother tũgĩkũrĩte rĩu na mĩaka 30 rĩu mũndũ wa mĩaka ũraingĩra mathatũ-inĩ ũkaigua ici ciĩkĩragwo rwĩmbo zimayo kitu ĩno kwĩ mũndũ ũngĩstinda stage nginya arĩona gakari kahoreru kanisa nĩ gakũrũ tondu angĩingĩra biũ matatwĩraga bum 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 na nĩ ekũgũrũka na tondu rĩrĩa tũkĩgũrũka brother rĩ tũgecirie nĩ gũkũra twĩna mĩaka 30 na hote na ndũhiũ itũremete brother akau gĩkĩrũ gĩtũremete nĩ cerehe na tene waiguaga atĩ mũtumia wa mĩaka 40 nĩ arathiĩ ndacia mũndũ ambagia kũigua mata megũkeka na mĩaka 80 nĩ kũigua ndikwenda inegene Simon njũra thaa ici ndũrenda kuona nduma na ndũĩ Simon mĩaka yaku ti ya kũrĩra nduma twaria ma wĩ ũbatiĩ gũkorwo rĩu thaa 5 ye nĩguo ũrera andũ nĩ ngũinũka thaa ici ndumĩra gũkora nyũmba atĩ nyũmba ĩni niĩ reke ngwĩre ũrĩa kwĩragwo atĩ maingĩranagia na ngũkũ na tikoragwo na ona ti watho kũigĩrwo na nginya maingĩraga karire ũguo tondũ Simon nĩkĩ wĩna karũni nĩguo mwana thukuru rĩngĩ mamu wanyu nĩ arwarire mũtumia nake anga kĩ gũtirĩ na thayũ tondũ ndũhiũ nĩ thiru nĩkĩo kĩa Ngai kĩoiga cia maruga na mohiki nĩguo ona ũhiki akĩrĩ kwĩringĩrĩria andũ mareringĩrĩria thikũ ici ũhiki ndũrĩ cerehe brother reke ngwĩre niĩ ndirĩ wa tene mũno nĩguo no ithuĩ gwitũ mũciĩ rĩ kaũndũ kanini kangĩekirwo gwĩkwo ũhiki tũkũrara ndaci biũ na ririkana reke ngwĩre mũiria ũhiki wĩkwo rĩ wiki igĩrĩ rĩ na mweri rĩ twakoragwo tũkĩruta nyĩmbo cia kũinĩra mũhiki nĩguo koguo ithuĩ mweri mũgima na kũrĩa gwitũ Mũrang'a twakoragwo niĩ ta nĩ ndacagũragwo kũinĩra mũhiki na mũgathiaga o wiki o hwainĩ rĩ twacemanagia kwa mwene kĩhiko ũcio areka ũhiki ũtukũ tũkaruta concert mũhiki witũ tu wa magendo rĩu ningĩ ũhiki wekwo rĩ twararaga kũu ningĩ dash nĩguo rĩu tũcerekere mũhiki thikũ ici nginya mũhiki ndararagio mũhikania ndararagio na ndio kũrĩa mathiaga nĩo kere rũcinĩ kawaida kere ciambia kũmaingĩra mambie kũrĩha thirĩ ona ingĩ matiganagĩra honeymoon tondũ rĩu ũrambirie kuona atĩrĩrĩ message cia thimũ rĩ rĩha mũcere wene rĩha keki wene ũrakomborete tamba ũrĩhe mũndũ wa irio anga nake arauga ngate tondũ rĩrĩ igũrũ rĩ nĩkuo thĩna witũ rĩ my brother nĩguo igũrũ na andũ maigue na mamenye na ndũmĩrĩrie no ekinye tondũ andũ no nĩmaregete ũhoro wa ma igũrũ mwana witũ nĩkuo kwĩna thĩna witũ nĩ wethwo igũrũ tũrie baba atĩrĩrĩ ndũhiũ citũ na gĩkeno rĩ na nyĩmbo citũ cia maruga rĩ ciathire kũ brother atĩ thaa ici macakaya nĩmo maingĩ atĩ ithandũkũ rĩa mũndũ nĩ irĩku rĩa thate marendio makĩria gũtangathwo bei-inĩ yarĩo mariria jioni nĩ jioni na nĩ mathandũkũ brother nĩ ũkanyita ona nĩ maratangathwo atĩ ithandũkũ nĩ rĩrĩ gũtangathwo rĩratangathwo rĩa 40 rĩa 50 rĩa 40 ya mwana ya mtu mzima ya mwana niki
Ngai yo tuigwira tha unaona tugitheka ndumiriri no very serious ati mundu arathi kugura akagwa ni ndenda guthii kugura matatu ya hasi hasi ndamiga hau na andu aya marategeti handu hothe he thibitari madakwira nona handu hothe he thibitari hena mathanduku marendio hau itiraga wira tondu mwene mathanduku na fundi ni macanukite makamenya andu aria me thibitari gutikwaga 50 megukua nima no nyita kugu no nginya na ithu tuige mathanduku hau na tuige nisani hau tuone mbeca nigetha tuone ki nigetha tuone wira Simon dio kana nurathikiriria kiugo giki ni kwandikwo kiandikitwo tondu riri ati migambo ya gikeno ri na mitheko ri na nduhiu ri cia maruga mohikiri undu ucio gwika muri moyo mukionagire na maitho manyu maundu macio mothe marengerwo matuini ruo ruothe rwarengerwo matuini my brother Simon andu ni matire mahitagerere 2027 no ti andu ingi makamiona 2027 iyo maandige makigamba nari kurwo twamba gucoka hari Ngai anabii mutirathe uhoro wa ithe witu Ngai mutire andu uria Ngai e mwega kanitha itiambia kugoca Ngai tondu kanitha tha ici ni ciama na prosperity nigetha maige riu ugoci wa Ngai ukiehera riri wa Ngai ukiehera my brother tareke tuthome 10 ira igatiriri warikia kumera maundu macio mothe ni megukuria kiria gitumite ndimatwire ihera inene uguo ona ningi nimegukuria umere uru uria mekite na rihia riria mehitie mwathani Ngai wao hallelujah Jeremia arerwo ni Ngai atiriri andu are ni megukuria atiriri niki gitumite maundu maya mothe matukore ithu ni ithu twakenaga Simon gikeno ni kiagire twagire gikeno ni tondu waki Jeremia akirwo ni Ngai atiriri githio mere ni mahitia maria manjikite ni merete riri-ini wakwa ni merete kiugo-ini giakwa kanitha kuria ndatungatagirwo Simon kuria ndambararagirio ri kuu riu ni micemanio ya kawaida o mundu wothe aretha umithio koguo no gitwika bishofu kana gitwika pastor nduriho uririre Ngai na nigukwira uira wa Ngai tondu no nginya tucoke hari Ngai kanitha icokerere Ngai andu othe macokerere Ngai twambe twire baba ni turabatara tha ciaku akorwo gwi kindu turabatara tha ici mwathani ri ni tha ciaku Jeremia 8 tathoma Jeremia 8 muhari wa 22 Jeremia 8 muhari wa 22 niguo na Ngai ni eguturathima ikauga atiriri hanini kai kuu Gileadi gutatigarite kamuthaiga o kanini gakuhonania ona kana gukagia muthondekani niki gikigiritie mwari wa andu akwa acokerio ati kai kuu Gileadi ri gutari na ndawa niguo tondu andu akwa Simon marwara o niguo tondu andu mahinyiririka o ri kai Gileadi gutari na ndawa kugu ni kuga atiriri onio wikuo no tutire turathaitha Ngai na tumenye uria Ngai arenda nigetha onio witu wonekane na mwathani Ngai akihendumiriri no ri nindigwa Ngai akindeithia tu tucoke hari Ngai niguo nigetha Ngai witu atwarahure atuonekanire Simon witu gikeno gitu gicoke na ithuĩ tucokie riri wa Ngai witu tucokie wendo wake ambĩrĩria harĩ Ngai kanitha Simon icokie wendo wa Ngai twambia kwambararia Ngai tondu nowadays Ngai to akiaria ri andu ni mambararĩtie andu muno na ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ona Ngai ehere makanitha-inĩ Ngai erete makanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo riri wake kwehera tondu tweheririe riri wa Ngai tũgĩkĩra riri witũ Simon gutire kindu gituraga Ngai na kingituma Ngai arakare tarire ithu tungieheria riri wa Ngai twekire tukiambia kwiyambararia ithu na ma atungatiri tukiambia kwiyambararia Simon witu Ngai akiehera ku kuguo ri kanitha ciothe ni tucoke hari Ngai twire baba ni turabatara tha ciaku tondu kire gitumire mundu retwo Musa aninwo ni Ngai Simon no kaundu kanini tu kire gitumire Musa eherwo ni Ngai na ni endetwo ni Ngai muno Simon witu na ni ndamakire muno ngiciria uhoro ucio ngarigwa atiriri Simon ngikorwo Musa niguo ari murata wa Ngai ri na nona nginya Ngai ni aragutindanira nake ni ndio ni ukwaja ni te baba ni na ndaigua kiaria ri ni tigo okunyumira nyumagera na iroto na akanjariria kiundu na thamiri Ngai na ngenagia ma apostle tondu
niki baba no ka wanjira ngai ni njaragia ni ndiraigua baba akiaria ati ndiraigua uyu niwe riu waigua makiaraniria ana kwa ana no ndo yahunjia ngire marariria uguo atiriri brother atiriri gayarera kwenja Miriam ni ndumumagira na iroto niguo nie na Haroni ndumumagira na iroto no twaragia nake niguo na riu agikorwo muthuri uyu gwitwo Musa thiine wa ndari 10 mararia na Ngai akaria na Ngai uri ibe na Ngai ni amuteire ri akiuga ndegukinya Kanani ri hau niho hatumire ndikire muno nie ndio nie nguteo ona nie horo wakwa ndungiandikwo nie kure ona ndikinyete ngandikwo ate we akwaragiria na kiroto na tonginya na thamiri tondu Ngai ri akihutira munabii ni gwithikaga na ku thiini ira mundu ni akuhona na ku nima biu na ku thiini ku ni ku Ngai aragia saimo kwarario ni Ngai ndi munabii ni iguaga na ku thiini mundu wa na thiini no aragirio tiki mundu giki Kamau ati ngaigua ni mugambo Shadrack asha mundu wa na thiini roho ri niwe udiraga na roho wa Ngai ukaiguithika ukirwo ni Ngai ira Saimo Ngai ni akumurathima ira Saimo acoke hari Ngai ku ni ku kwaririo ni Ngai no Musa maranagiria na Jehova no tareke ngwire ona maritie na Ngai Ngai ndatindanirie nake kwaje mwathani aramura wega ni tondu we no waraga kunjigua tu na ti maundu maneneka Saimo witu Musa kuringa ihiga kwirwo tu ariria akaringa agacoka akera andu inyue ingathie ici yukai munyue mai ndamuciarire inyue nwanyita antondu Israeli matetia Ngai muno na mera Ngai matetia Musa muno muraregire tukwira Misiri niki guku gutire mai ona gutire rukwana kiweru giki kia Merifa gitire rukihana no Ngai akera Musa na Haruni atiriri maturia maru akimariria akimera ciana iria toro ni cingaire muno ri Musa uthii uhutie higa riri riume mai no mucoka kuringa higari arenda kuonania niwe ni kurakara niwe tareke nyitira kigo kira njugiri atiriri akorwo gwi kindu gitumite riri wehere kanitha-ini ri ahunjia itu na bishop na ndiko na thina na ahunjia ni ndikuga ati kwi bara ingiambika hari mundu niwe weyetirwo niki no ni nyonete na maitho ma tondu no turona ahunjia ingenia magitugiri niguo makiambararia Saimo witu ugakora andu acio ri ti Ngai marenda kuga uriekaga waringa kiama hanini ni mimi niguo na nie njikaga maundu mariku Saimo witu no nginya utinde ngari iguru tutinde tugigwitigira tugikuinira ucio ni uguruki wa haria juu muno no nginya kanitha waku wikire mbica yaku na wikire ya mutumia kanitha ciothe handu cia ruma uguo ni kuga kiu ti kigongona kia Ngai ni kigongona kianyu riu kire getumire Musa mahitania na Ngai tu no kaundu kau tu kwiyambararia na kiega kwira Israeli atiriri ni Ngai wa muhe mai mayai abai mumogoce Saimo witu korwo kindu gwiki uteithia andu niria turiamba tugoce Ngai witu Saimo warora kuma Sahara warora guku uguo by brother magwira gukahotwo ni wega wa Ngai ima kahotwo ni wega wa Ngai Saimo ni andu ingi muno mambiririe channel ici ni ndi muira tondu twambiririe nawe niguo ria mbere uguo na ndagukorire handu ukinyuaga cai ndakwirire atia ndakwirire my brother na tutioine muno twageithanagio uguo na no aririkana ni ndaririkana ndoima thibitari kuria ndoima thibitari kuria ndari aici ukinjira ko tangereka njuke tugathiririe Ngai ni ndakwirire uguo na ngikwira Saimo makia Ngai wega wa Ngai ndonete thiino waku kuna kitu niliona na ndakwira hata Ngai ni urathie kunene amen thiini wa ritwa ria Jesu na ni ndiendaga kuhunjia mathara niguo kindu kiria Ngai arathi gugwikira haha ona thi ni kumaka amen tondu nawe ni wenyihagia niguo na ni utungatagira andu aya ndakwira atiri ha tutari thiini wa kamera Saimo ni ugeretie niguo mana wa njiro ni ndakwira atiriri my brother andu ni matandiuritwo muno na makanegena no andu ayo tungatagira ni umenyagirira ngoro ciao ndanahurwo thimu ni mundu ukite guku akanjira ni akorwo gwi kindu ndakena ndui andu amwe ni metagia namba ndingitinda gikwira ni andu amwe ni metagia namba akanjira kai mwana kecio
mwega atia kai mwana kiucio muhoreria atia mwana kiucio ni treat wega yani ngaigua bado andu no marakenera utungata uri uramatungata na ngai waku turia ngururi no na ni ukona uri ngai ageka na ithu twaririe mwiroreri witu wachano ya Saimo ciana cia ngai ona kuru kanitha cia thuka ona kuru ithu athe jerima ni tumuhitiirie twamuthaitha cokai hari ngai Saimo rubu twainite mundu akarihwo wira wake uria wothe aturaga arutaga ni ngwenda kumera undu umwe Saimo matige korora dini tutige korora makanitha tondu Saimo ndakwira atiriri na ni ndire mundu ndirahura morutani maria mekuo ri ni mahingicite andu aya o mundu araringa rugambi rwake o mufia na rugambi rwake tamaka no ni ri angi maroya mandiko makagarura angi ni kugarura undu uri uramafiga uma ni atiriri my brother bara ni ciaki ni te gukenda gutugirio na niwe turatire tukibicana niki tondu mundu wothe arenda kuganire niguo ithu othe ahunjia turenda kuoya ngururi apostle Kaunduki niwe ugaga ni ndikwenda urimu ucio ni ndoiga atiriri ngai niwe wena hinya witu na Jesu niwe njira Johana 10:6 gutire njira ingĩ ndukahenio ici ingĩ nĩ cia matũhũhũ Saimo njira yothe tegũgũtwara harĩ ngai nĩ tũtiganei nacio tũkũrũa tũhũ na Saimo tũkũrũa no kĩndũ kĩmwe na wandĩke hau tũkũrũa tũkĩenda ũgoci very true tondu hatiri undu gutakiri undu tondu inyuothe mungenyiha bare ngiuga riu ithuothe tukurwa ni ndu wa Paulo ni ndu wa Boro ni ndu wa Jesu ni ndu wa Jesu wa Nazarethi ni ndu mukorino ithu tumaga mwaki ithu tuthiomaga ni ndithiomaga ni ndu wa Maria ndakwira ucio thakiri uri ithu turi Saturday turi wa turi Juma tutiendaga wana ithu tutitikitie roho Paulo ni aruaga Paulo ndaruaga ure maundu mama turuta mundu kinyata niguo no urimu ucio wothe nima na wandike hau no ubuthi ucio wothe twarikia kwika ubuthi ucio wothe gugakua ndu 50 ngari ni agwa niguo riu twarikia urimu ucio ni bas kauna biu witu ri utarahonia andu niki Gilead ni ndagitari gutari ithu ni rekei twaragie ma na ni rire ndoka haha ri rekei ni njaragie ndi mwena wa ngai niguo ni ndi na thina na atongoria ndi na thina no kaingira ni ndi na thina na bishop fulani ndi na thina na kanitha wa Defo Wospa tondu wikuo ni ndi na thina na aria moigaga ngomi ni ndi na thina na moigaga tiri Jesu Saimo reke mundu aige uria kwenda no ndi na thina tu na andu aya tuhunjagiria tuikare ngai nima iyo niyo anja nima riu tutire tugithumburana tucoke hari ngai twire baba atiriri baba ngai ona twatinda mamothe turi arwaru Saimo na watinda ukoya ndawa cia kuokanywa ona watinda ugithiuruka ukahingirwo nyumba ukaigua mwana waku anganiekire mwana waku angena kimuruko stress anganiekire stress anganiatwikire ngi kai ona fiu yu utarahonia ndoya niki kai kanitha ici itarahonia ndoya niki tondu ugoci no wathirire Saimo witu makanitha-ini ugoci ni wekire atia tareke nguthomera kiugo gigukumakia ndi urikie nakio nigetha riri tuiguithe ki atiriri thiini wa Maraki 2 na nikio tukurikia nakio Saimo ni umuthira kono wa ndeithia ri ungekeina rwimbo rwiru gukai andu a mwathani tukuroida Maraki 2 mwari wa mugwanja mwari wa mugwanja kauga atiriri tondu ri ni kaba kanua ka muthinjiri ngai gatuike kigina kia umenyo nigetha andu mahoyage utarani hariwe ni kaba kanua ka muthinjiri Saimo witu twerwo ithuothe hau ni ungianyitirira wega na ndi urathoma ukimakaga niki ati tathoma wina hinya kanua ka muthinjiri ri ni gatige gutindaga kiuga ni Paulo ni Judasi ni Ngomi ni Iria gatuike kigina kingirutwo kindu ni andu aria Saimo riu andu na maratwirorera meguka guthikiriria Apostle Kahonoki makienda kigina ni mangikora ni urimu au nwanyita ni batie gutuika kigina uria ATM harukagio haha ugakanya ukoya kirio roya na kanua ka muthinjiri kabatie gutuika kigina na riu ithu athinjiri turuire tutuika turi ahonoku kana turi Ngomi kana turi Yesu kana turi Thiomi kana turi takataka kana yani iyo ndio vita tutiui tatokera hau mundu wa ngai tondu ri ni kaba kanua ka muthinjiri ngai gatuike kigina kia umenyo
gatwike kigina kiomenyo nigetha andu mahoyage utarani hariwe ni tondu muthinjiri hana riri ni runyondo tuneandagwo ni Ngai niguo itwongagwo tuneagwo runyondo wega andu aya moka makaigwa atiriri magithiuruka guku channel-ini ya YouTube ri magakora haya aposto kahonokie guku aturaga kondimwerega magoka guthikiriria mangikora nani ndiroka kuga cia ruto cia wa munyoro cia karozo o maundu maria maratuma andu mende kuguruka ri andu aya mena pressure itarabatara wa munyoro ona yo kuonania andu mena pressure matarabatara karozo andu mena pressure itarabatara ruto mundu wa Ngai andu aya makiri na pressure irabatara kihonia megwikate maruria ni atia tugwika gwitu gukwirwo gukuo niguo ni atia ucoke na mwiri atiriri 2027 tiuru na ni ndire na bara na mauru mau na Simon we ndire bara I know edoi na ni ndire bara na muhunjia wothe tondu ingikorwo ni nguhura kanitha na hore ahunjia ri ni kwihura ndirehura no ni kugeria ndirageria gutariria atiriri tugerie gwethera andu aya irio iria manginyua my brother nigetha ngoro ciao ri isige ndawa ici thi cige pressure ici thi na nigetha magioka mariuga atiriri ni ndathi channel-ini ya Simon madakora mutungatiri ni ndiranyua wega either kana Simon kurehe andu athabatu we nduri na thina na we ni ungenagia nduri bara na mundu ona wale mundu atinda kiuga tohaga tuikorokete na guku koja wine menge koja neema icio ciaku we wine menge ona titawe mukurino wa Ngai ati gutire roho ukakira gutire roho gutirio maguo yomine ciake ukaiga gutire na tire na thina rehe andu acio ona rehe mundu wothe ona ni apostle kaono kitinie njui muno no toigwa kanwa ka muthinjiri ni kigina niguo au ngiakirikia kabaiga thi ni kigina kiuri andu mokage kwihunia ugenda kuga atiri ona warehe wa sabatu ri ti gutuhe muno horo wa Sunday na thabatu ndingihonia andu aya niguo Sunday na thabatu ndingihonia my brother itingituhonia Paulo ni athire na tutikamona Elijah tutikamona Musa tutikamona kira turabatara ri ikuishi ciguthia ati accident ici ri ciana citu ira kuona miaka 25 niguo ati thaici aciari mathikite ciana Ngai Jeremia 31 verse 15 ati ndaigwa mugambo urarira na kukulama warakeri akira ciana ciake Simon tatutambe turia Ngai atiriri watutunya ciana nini niki na kiugo kukiroiga thiini wa Isaiah 65 verse 20-21 ati nitugaikara thi nitugakinyia miaka 100 nitukahanda mithabibu na tumigethe nitugaka nyumba na tuciture nikigia tumababa tutunya ciana Ngai wa tutunya ciana niki ciana cia mathiko maria mayurite na ciana cigara ciana nini ona ni njui heme wo mocaritha ici na watuirie ni miaka 24 hahe na muhaka ciana irekirirwo itigakinye miaka 30 mundu wa Ngai mabicano maitu ma kanithari na makurwari ni mekweheria ciana ici mocari ni megutwehereria ciana environment ati kwiririria muiritu ureririria niki kwegiritania nake uguo iyo ni environment na ni miaka 30 na ni 40 Simon thaici my son angihotha ate ni ndaimia ona ndingitiranira tutukonanira ku ona ta ngora muoyo kaiguaga muthenya atiriri thate angihonio na ndakagora muoyo ndikuona ta kagora muoyo angihoga thate angionera online mundu wa Ngai ni atiriri ni ruo rweho niguo ndirenda kuga Ngai atuigwire thama twamba tucokera ini ya baba ona ni hote apostle kahonoki ti ati ndi mwagiriru muno tucokera ini ya dadi twire baba tuigwire tha turi anogu ni dinici na makanitha na bituko na se turi anogu ndurikia hau tuthie tuine rwimbo ukenda hakauga atiriri nigetha andu mahoyage utarani hariwe tondu niwe murekio wa Jehova niwe murekio wa Jehova munene wa ita akiriithu warekio wa Ngai my brother gwitwo mutungatiri ni murekio gwitwo munabii ni murekio leki andu aya magiuka brother Ngai magokaga kuigwa atiriri ni tuna apostle kahonoki ni tuna mundu fulani tugwika atia ninge hoi hwari mwe tu Simon ithuothe twenyihie kanitha twenyihirie Ngai the witu tutige kuoya ugoci wa kanitha bururi wothe athikiriria na aria mahunjagirio na aria mahunjagia tucoke hari Ngai anene aitu na atongoria aria mathurana na matathuranaga
twambe twethe Ngai Saimo twetha Ngai ri ithuĩ na mũthamaki tũgakĩheo nĩ Ngai very true twetha Ngai Saimo ri ithuĩ baba kĩrwo gũtũra tũgwĩka no tũretha mũthamaki tũkagwetha ithuĩ tũretha thamaki tũgeciria nĩo mekũgũithia mũtu gũtirĩ mũndũ ũgoka na kĩhonia isipokuwa Mungu nĩguo Saimo witũ koguo we ũrĩaga na ũnyuaga nĩ ũndũ wa ithe witũ Ngai ũtũraga nĩ ũndũ wa ithe witũ Ngai ndikana tũinĩ ibuku igĩrĩ tũhoe tondũ we tũina rwĩmbo ibuku igĩrĩ ri niĩ no kũhoya ngũhoya nĩguo Ngai nĩ egũcokia gĩkeno gitũ Ngai nĩ egũtũcokeria mĩtheko ĩrĩa twathekaga Ngai nĩ egũtũcokia riri-inĩ wake amen na ithuĩ twacoka riri-inĩ wake wona twateithia Ngai o mũndũ harĩ arĩ na arĩa marathikĩrĩria athikĩrĩria Saimo nĩjũ athikĩrĩria ku nĩ mendete injili mũno Saimo ndirĩ kanja na nĩkĩo njokaga gũkũ athikĩrĩria aya a channel ĩno nĩo marutĩte wega ũhoro wa kwenda Ngai amen na Saimo athikĩrĩria rĩrĩa mona mũhunjia ma nĩ mokaga kũigua ũrĩa mũhunjia ũcio aroiga ndatangatha ndoiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ wĩna kiugo kĩa mũico amen Ngai Saimo nĩ ekũrekereria ũhonio amen nĩ egũteithia ciana citũ ciume mbĩrĩra-inĩ ciume mĩnyamaro-inĩ ciathoma cione mawĩra nĩ ekũrehe mĩciĩ itũ thayũ na arĩa amwe moimagarire magĩthiĩ ona mabũrũri ma nanja Saimo matigacoka ta Naomi makĩrĩraga tondũ Naomi agĩcoka Moab Bethlehem Juda acokire akĩrĩraga akiuga mũtikanjĩte Naomi njĩtai Mara nĩ thĩna ũrĩa oneire kuo andũ arĩa moimagarire na arĩa moimagaraga Ngai nĩ agatũma mone wega na matigacoka gũkũ moko matheri nĩ tondũ nĩ macoka harĩ Ngai matige kũmakio nĩ ndini matige kũmakio nĩ makanitha matige kũmakio nĩ ithuĩ ahunjia o mũndũ arĩrĩre muoyo wake hallelujah rwĩmbo rũrĩa ũkai andũ a Mũhathani na nyendaga gwĩka ũrĩa Ngai arandeithia Saimo tũkũinũra korwo na ibungo igĩrĩ njoke hoye nĩguo Ukai andũ a Mwathani na mwaraũre ngoro mũigue thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli tene gwathĩnĩkirwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ngenge ciothe na atumia othe atigwo hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtahwo na rĩarĩ hinya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao ona akĩmũrĩkia nyũmba ya Jerusalemu thũ ciao ikĩmiunanga na thĩnjĩri makĩũragwo nĩ thũ nayo cia njora ndamũthaitha mũigue ruo na thĩna ũrĩa wonirwo nĩ athuri na atumia othe makĩaga magongona hallelujah amen tũhoe mbere ya Ngai na tũhoere eroreri aitũ na Ngai nĩ ekũmarathima amen ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku baba nĩ ithuĩ ndungata ciaku Mwathani nĩ twanyiha mũno Ngai gwĩtũkĩra channel ĩno ya mũrũguo Saimo Ngai witũ nĩ channel ĩrĩa twanoka tũkarathimirwo kuo Ngai gũkũ wanahonania Ngai waneka wega gũkũ wanatirĩra ngoro iria nyina mũbaba wanarehe andũ meyarie gũkũ magateithĩka ona ingĩ mĩtũrĩre yao ĩgacenjia Ngai mũrũguo Saimo nĩ atuĩkĩte kĩrathimo Ngai na nĩ acenjetie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ baba aingĩ makahona makaga kwĩita Ngai witũ magatũria mĩoyo yao nĩ tondũ wa channel ĩno Ngai nĩ twagĩcokia ngatho twagwĩta ũmĩrathime reke tuĩke gĩthima gĩa kũnyuagwo nĩ arĩa othe marĩũkaga Jehova nĩ tondũ watha ũrũmanĩte na kũrwe nĩ twahoera athikĩrĩria aitũ Mwathani Jehova na eroreri harĩa hothe marĩ Ngai arĩa me Kenya na nja ya bũrũri baba nĩ tondũ watha ciaku Ngai matirĩre gĩthithi gĩaku maririkane Jehova nĩ njũĩ gũtirĩ na thayũ o toguo waiga atĩ ngemi nĩ ciathire na ndũhiũ Ngai witũ tũtitũraga tũinaga ndũ
hiyo to Jehova ni tondu pressure na stress nicio twina cio Ngai ni tondu wa mathire Ngai ona ngigukwirwo ona ngiko merimu Ngai wa kigongona ngoro cia ndo itire na thayu mwathani mwega twagwita mwathani ucoke hari ithuĩ ndadi ndugaikare kwaya hindi ya mathina tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori Ngai witu ndugakire ki Ngai wa kigongona awana ithuĩ tukweretie na tukamaramara twaguthaitha ni tondu tha ciaku na ikirite marakara tucokie Ngai-ini waku baba witu Jehova Israeli mahoya mehiana no Ngai witu Jehova macoka rĩwe no wamathikĩrĩirie ona ithuĩ kinya ni tusumite njĩra-inĩ ciaku tukahoya mehianano na tugetukania na ngai cia mbari baba ni tondu wa tha ciaku tuiguire tha Jesu kigongona kia matutirĩrĩre ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ni twetia thayo kuma nginya atongoria Ngai witu gutikanagĩa na ũitĩki wa thakame twahoera nginya ciana citũ na Gen Z baba roho wa gũkua narua roho wa kũingĩra njera Ngai witu ni twaũkũma rĩithia ciana citũ baba ni tondu mũciari akenaga akĩona mwana agĩtherema na ni thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mwathani witũ Jesu twahoya ona twetĩkia amen amen amen. Wow, thank you muno. Hallelujah. Apostle, ndo wa kiugo kiega kia Ngai na gĩa kũũmĩrĩria andũ. Amen. Na kwĩra andũ mathiĩ gũthiĩ gwetherera maũndũ kũrĩa matangĩona, ũteithio kũrĩa matangĩona. Nĩguo. Na Ngai akũrathime muno. Tige kũra ũguo muno. Ndige kũra. Ngai gũkũ tukarĩrĩria Ngai ũtoguo wanjĩria. Amen. Tondu na he undu ungi wanjirire ukinjira ati na ni njugaga uguo nginya umuthi uyu amen ati platform ino twamehandire muthingi-ini wa Ukristiano na muthingi-ini wa kiugo kia Ngai niguo uguo na tweka maundu maria mangi mothe niguo tugatigagia kamweke kau hau ni hega kwariria Ngai na kiugo icio niwe wanjiri hau ni hega tondu riri no kuri ukandu meyarie no kuri ukandu a mithemba mingi na no nginya mahingure mirango gutiri mundu ungihingiririo Saimo ona mundu ria muhia muno guku ona mundu angi ukakwire ndirari mu maraya ndaiyaga chano ino ni mahingũrĩirwo na maundu macio mothe ona ũngĩarenda ũteithio agacangĩrwo na nĩ wega tondu na wandu aya moka mamathikĩrĩria nĩ mamateithagia no nĩ tũgũtigia kanya kau oiga ndoka tukachapa injiri na tukagoca Saimo macio nĩ maundu marĩa nyendete mũno tukagoca na tukambararia Ngai nĩ ona ũngĩnjĩra ngoka na gatarama tukahũra ũguo ndagĩka igĩrĩ ini nyendaga gũikara ũguo nyihĩte nĩgetha Ngai akoneka ona we Ngai akũrathime na ndaigua kwina thau muno guku ndaigua kwina Ngai muingi na nikio ndakurathira ndakura Ngai ni agugutwara kunene ona eroreria yaku ni ndamarathira thayo Ngai aromaririkana Ngai amahonia ndwari cia mithemba yothe Ngai amakumira ikuo cia ngoma amaririkane tondu ici ni ndungata cia Ngai chano ciene chano eno Saimo witu tiga niyo tutingiahotire komatia subscribe na magitwenda ri tutingiakinyira haha kugu ona Ngai amarathime ni gutua channel eno kindu in Jesus name and enjoy wathi ya ngari no ritana kigoco niguo irugorio yani twande tucokie ngatho niguo teka uguo baba athĩnjĩri mekuo moke tuine na tukaina kigoco tutigati na maundu maingi gutiri undu ungi twambararie Ngai tuke na makanju ma injiri tuke twambararie channel eno ni tondu ni ya Ngai no na hau utwirie kirira ndugagite mbari ya uiru makurukie ndakwira tondu ni kuritu mundu okareketie na mundu ngiwa ni oka kuhaka maguta riu ona ningire kambia kuinama au guteithio ni Ngai riu au ni ndakwira uteithio ni Ngai ndugakiuge tondu wonaga mundu uguo mugitheka nake ri ni ukumwita no ni hekubatara ona ko ti maundu maingi na andu a makerorera nigetha hindi yo ri niguo ona thikiriria aya ona magoka marathimo mero ni twamwitiria kirathimo mututiuma maundu maingi inyu munyitirire channel eno ona inyu ni twamurathima iguru imira mutikanage na mutikana kwena ruwa mutikarware Saimo ndo aya mangirwara nona eno arwa andu aya mangithira ai ati angĩarathikagĩrĩria rĩwe thibitari ndũngĩũka nĩ ndĩrerire mũndũ atĩrĩrĩ nĩ wega kũhoyagĩrwo na aruti a wĩra nona itonga ici ciandĩkaga andũ mĩkawa-inĩ matwarage ngari ndũhoyagĩre mũruti wa wĩra ndoka mũrutĩre wĩra Apostle yes niguo ngĩmenya nĩ wahingũra mũkawa nĩ niĩ ndaigĩte mũkawa nĩ ndandora ndahingire nĩ kwaga aruti a wĩra mũndũ wa cabaci ndokire mwaka wa kĩndũ 1996 96 97 niĩ ndio kũruga cabaci rĩu nja mbere ya ruga ĩrĩa yarĩ mũkũrinũ yetagwo Elija ndikũrĩa tũraga ndiokire rĩu niĩ rũcinĩ gwĩ cabaci kwĩ mandathi gũtirĩ ũguo nĩguo andũ aingĩ maharaga ũgakora bado nginya mũndũ ane mũndũ ngari mũndũ ũcio ngari ĩyo rĩ ararĩ na kĩgongona gĩa kwao ndereba ũcio agũithia mbathi agũithia rori tondu mundu ucio kwĩ mathina mamumagathu athi rori-inĩ yaku amenyita rĩ gĩthĩna gĩa kwao rĩ gĩkathĩa nĩ wega kũhoyagĩra aruti a wĩra ona nĩ wega kũhoyagĩra athikĩrĩria aya
neroreri niguo kama hoera ngai rathima eroreri akwa mahe mbeca nigetha hoka mundu haha ri makamuhothera kimamuhothere ngai ature ngai otherwise ni ndakena ni na no jarie muno no reke ngoka hindi wengi mahe namba ya thimu hapo namba ya thimu no iria ndicenjagia 0721 961 047 Apostle Kahonoki ngai amurathime muno 0721 961 047 thank you muno mundu ugikienda kwaraniria na Apostle mundu arathimu ni kiugo kiu ungienda kugurira Apostle mai Apostle anjiraga to nginya ona to nginya heane namba ni njuwega uguo tondu riu ri ringi no korwo riu ri he mundu ngiuga atiriri aheana na namba na itumi ni saimo ni ni njugite undu umwe kuringana na uria twana na andu aya ri ni ni njugite kumatungatira hi twana na kaundu no mundu ni akinyaga andu kona he reke ndungate andu ane abata na no koma na igwa rugano rwakwa na maundu matiganite no ni ngiuga atiri mundu ndaturaga hari imirire saimo tia kungongoria ura ujoketie ra muci very true ngai amarathime muno na meke wega mundu uri kwenda kwaraniria na Apostle iyo niyo namba ya Apostle God bless you so much na nitumwendete muno asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndirio na broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti cicina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.